Kĩama kĩa UDA gĩatabanirie ithurano cia wamũrania mwena wa Olkalau mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru na Mũcina Nyaga agĩtangathwo ta mũhotani na kura 3221 arũmĩrĩirwo nĩ George Wambũgũ na kura 3049 no Wambũgũ akĩaga kũiganĩra akiuga nĩ kwarĩ na ũici wa kura. Arũmĩrĩri ake rĩu makĩenda bodi ya gũtangĩkĩra mateta kĩama-inĩ kĩa UDA kwĩhĩka kũrekereria itua rĩayo rĩgiĩ mateta mau. Biuno yaku to nĩ ndehere maũndũ mau thikũ ithatũ rĩ, tũtirĩ tũrona result. Nĩ tũrenda gũkwĩra na nĩkĩo tuoka kwari haha ũtwĩre tribunal rĩ nĩ ĩronire kana kwĩna mathĩna ma crack, nĩ ĩronire kana kwĩna mathĩna ma ibandĩ kũgũrwo, nĩ ĩronire kana kwĩna mathĩna ma maũndũ marĩa mothe tribunal ĩreirwo nĩ Ndiraiti. Tondũ nĩ twendete kĩama gĩaku no tũtirĩ tũragĩa solution ya ũrĩa Ndiraiti atwĩrire. Tondũ Ndiraiti atwĩrire atĩrĩrĩ, ndinacindwo nĩ ndaiywo. Maugĩte kwa ihinda rĩa mathaa 48 kĩama kĩa UDA gĩakorwo gĩtaheanĩte mwerekera no kũria mekũria Wambũgũ athame kĩama kĩu na kwĩrũgamia ta mũndũ kĩũmbe. Mahe mathaa 48 makorwo matwĩrĩte ũrĩa me cira wa mũnene witũ harĩa makinyĩtie, or else ithuĩ ta ikaria gũkũ kana arĩa mamũikĩirie kura nĩ tũkuga kũrĩ nĩ tũkũhe mũnene witũ direction kũrĩa kũngĩ egũthiĩ, tondũ rumu to ĩmwe no mũnene witũ President William Ruto amenye nĩ tũmwendete mũno na tũrenda yani tũrenda waragania wa mũnene witũ aheo certificate tondũ thĩinĩ kwaria ma nĩwe wacindire. Oho maugĩte mũingĩ ndwarĩ na ũgĩ mũkinyanĩru wa gũikia kura makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kuona aingĩ mamenyerete kũhũthĩra maratathi, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wacũngĩrĩire amwe ao kũhĩngĩka magĩthurana. Tũrauga gĩthurano kĩu gĩtirarĩ na waragania na nĩ tũrauga gĩthurano kĩu he maũndũ mathire na mbere tũngĩenda marorwo, tondũ wa mbere he, he cracks ici ciatũmĩkaga ithurano icio. Ithuĩ twĩ ta raia tũtiambĩte kuonio ũrĩa nyamũ icio ithiaga na mbere na nĩ tũraigua tũhinyĩrĩirio tondũ tũtiamenyire, tondũ kwĩ handũ mũndũ athiaga ũkahũra kura na ndũnerwo ũrĩkie no nĩ watiga ĩrĩ igũrũ, koguo ndũnamenya mũndũ ũrĩa ũrĩa atigwo agĩka. Nĩ tũraigua nĩ tũhinyĩrĩirio tũrĩ ta arũmĩrĩri a George Wambũgũ Delight tondũ nĩ tũraigua kura icio citiathire ũrĩa ciabatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.